Mũgarũ na mbanjeti cia mĩaka mĩhetũku iria cianakorwo na riri na cama wa mwanya kuma kũrĩ mĩrũri ya kwaya, mĩthabara ya ngari nditũ, mbica kĩhĩri, gĩkeno kuma mbunge-inĩ nginyagia matũũra-inĩ, igongona rĩa mbanjeti ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna rĩraihũirwo nĩ kĩgagayo oro hamwe na kwaga mũcamo ũyũ. Namba ya ambunge arĩa marekinyĩtie mbunge-inĩ hĩndĩ ya gũthomwo kwa mbanjeti ĩno ĩrarĩ nini, hakuhĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi ekore arĩ wiki mbunge-inĩ. No hihi nĩkĩĩ gĩkĩ kĩracũngĩrĩria ambunge mage gũtĩĩa gĩathĩ kĩa Mbadi? Ona niĩ ndinathiĩ nĩ tondũ mbunge ĩrĩa twĩnayo ndagĩka ĩno nĩ yatuĩkire mbunge ya kwĩgũtha gĩthũri, atĩ tũrathiĩ tũkamera ambai mũrũgamie maũndũ mothe twambe twarĩrĩrie nũ ũroragire mwanake, tukerwo aca members mararakara maroiga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ aciari, angĩkorwo mũtingĩigua ruo rwa aciari mũreke twambe twarĩrĩrie gĩkuũ kĩa mwana ũroragirwo rĩ, ona mbanjeti ĩno tũrathondekera andũ makuire. Ona kũrĩ ũguo kũrerĩkana kũrĩ ambunge maranyita thirikari mbaru na njĩra ya hitho kumana na Kenya kwaga mwĩhoko na thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa kwaga gũkinyanĩria ciĩranĩro iria yamerĩire, ũndũ ũrĩa ũratũma mũingĩ wanjie kũmĩhutatĩra. Expectaga ambunge makorwo kuo ũguo matararĩ kuo ndĩrarĩ mbica njega na silently matira support thirikari marame support nĩguo mũndũ rĩngĩ ndagakĩonekane ta agĩthiĩte defected mwena wa opposition aruzi gĩtĩ gĩake. Igũrũ waguo ambunge morĩtio gũkinya kahora hoka nĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025 kuona Kenya nĩ arakaru nĩ ciĩko cia thirikari kuma kũrĩ magoti maingĩ nginyagia wagarari wa ihoto cia ũmũndũ. Kĩu nĩ kĩũndũ kĩmwe kĩngĩtũma kũgĩe na trigger ya magĩthiĩ kũhĩtũkia the finance bill ya mwaka ũyũ, tondũ aya anake mangĩtĩkĩrio mathiĩ na mbere kũrayati ũguo no maikare street-inĩ thikũ nyingĩ na mũthenya ũcio wakinya finance bill rathiĩ kũhĩtũkio rĩ kũrehe thĩna na ndigwĩciria ambunge aingĩ nĩ magwĩtĩkĩra kũingĩra mbunge. Koguo rĩu ona finance bill ĩno okorwo tũgathiĩ kũhĩtũkia finance bill tũtarĩ tũrerwo nũ ũroragire mwanake ũcio, niĩ ndigathiĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.